ceceni ya Inoro TV. Yes, good morning Kamau. Yes, kwaro tero chine. Ndi mwega muno. No gawe. Ndi na thayo. Neguo. Thiku icio ndona ninge cia tengera. Riu tuigaga ati tugacoka Tuesday ni matuko magereke matiri hinya magethira. Na gutiri undu turaga. Kwiragwa matuko maninagwo ne gukia. Neguo. None. No ndika ni reke njuge ndikuhenania ndinaima matura ndaikara o nyumba ore murikara mucio kirorangagira maundu no ni njui ni wathianga ni ndathianga kundu itekugweta no ndagithianga guthianga ndi thiangite karibu sana tuthie wiki eno engi ninge ya kunina mweri wa 10 na tukwanjia na kiugo twero tuthome ni Zack Maina ari kuria Naivasha atuma gwithina cara na ndagika imwe. Yes, na arauga tuthome thimo 12 muhari wa 24 na Bible ne kwandikwa yandikirwo mundu wikio ni atuikaga muthamaki ona gutuika kiguta ri gitumaga mundu ature ngombo. Cokera ringi kama mundu nigetha tuigue wega na utwire tatucokerera ni muhari uriku ni thimo 12 muhari wa 24 ati mundu wikio ni atuikaga muthamaki no gutuika kiguta gutumaga mundu ature ngombo. Wikiguta ugikwa wikiguta ri ugutura wi mundu mugutaru ri uturaga wi ngombo. No mundu wikio ri ni atuikaga muthamaki kuringana na thimo 12 muhari wa 24 yatumwo ni Zack Maina ari kuria bururi wa Naivasha. Tukauga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ tucenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema na aria mendete githunguri taciro wa miharati murata waku yaragia githungu ku miharati wakimwira God is good na kiagacokia all the time and all the time. God is good and that is his nature. Wow, ni muthenya mwega wa mwambiririo niguo mweri 23 mweri wa 10 na ni muthenya uria gathitira atwira kama utogutwe kurora headlines ni andu ni makoretwo makiyuo thimu na njira nene muno guku Nairobi na kumbe thimu ici cia iyo ciyagwo aria mathondekaga thimu magaci flash ya mweti othe aria makona phone na handu mundu rathondeka thimu iyo kaigwa ati mundu ni repair phone repair kumbe amwe mahuthagira marehagirwo thimu ici cia kuyuo cia flash igapakwo wega muno igatwara mabũrũri maria turigaine na makiria bũrũri wendete muno wa DRC Congo. DRC Congo ni thoko nene ya thimu icio, Uganda ni thoko nene, ona Sudan ni thoko nene. Turerwo ati all ndagika 10 ciathira he mundu umwe guku Kenya utunyagwo thimu. O ndagika 10 taru urore ona akinya 610 umenye he thimu yathie. Na ni twiritwo ni kukoru muno ni turira mwiroreri. Ati ungithie station cia borithi ni ukoraga hakuhe o muthenya kwina kesi ta 5 kana macira 5 matwaragwo gwa borithi mundu akiuga atiriri ni ndaguthwo thimu kana ndatunywo no gwikuguthwo na gutunywo gwikuguthwo na snatching na mugging na ni kurire ya kwirwo rehe no na taru kuguthwo ri taru githi nayo guo na barabara ri igathie ndui no kuiyo na kuo njoro haya ino engire ni ukerwo rehe ona kuo no kuiyo neyo ni robari Kamau na wiri andu aria moyaga thimu uguo mekurutunga riu ri gutiaga macira ta 5 ma mundu watunyo kana waiywo thimu maria maripotagwo kuria borithi na acio ni aria mathia kwenge muno matatida magithi ku report waguthwo ri wakira ati na thina ne ngugurenge haya duka ya Safaricom duka ya Airtel muthenya wa muthe Jumatatu makorogo mebisi muno mageka atia makiri place sim cards tondu rimu yaku yakiyo yego na sim card no nginya ukiri place riu thimu ici muhuthiraga cietagwo cia muhambato ri ngo maitwa cietaga ri ni tondu wa igoti gukore iguru ri ni ciageire goro muno thimu ya muhambato igoro muno thimu imwe uguo kiona mundu agithie nayo ri no igure ng'ombe
riu ndire mundu aguthi town akiyataga akiaragia na thimu iyo ri na uria we thutha nderega kuria ri akona kanya ga guthukuma ciraiywo muno tondu cina goro thimu iyo ni kwendio kuria Congo na yendio kuria Uganda bei njega Neki orona cikeiywo guo no ni tukira mwirore ni thoko hari thoko ikuo thoko nene na njega tondu yendio guku Kenya no igukinyirika one ndeto cinge cia kirirwo rito ni ngatheti no ni cia mbura ino iretereirwo ya El Nino riu kuratuika ninge tiyo eroka ni rahuhirwo ni mwithaga ni kuratuika ni gukura mbura nene no ti El Nino we are all equal shareholders Gachagua says. Deputy President mthenya ni ararire atiriri githurano ni giathirire na githurano ta mubira kana muthako wothe wathira andu matiroaga there should be no enmity amongst Kenyans we uria wathurire uria we ithuothe turi a Kenya na tukuria keki ya bũrũri turi othe ugo rucia no ni a Kenya othe riu turi atene kurare ati ni andu amwe aria mathurite thirikari riu mundu wathurire no tathurire riu ni shareholder miario ya Deputy President Rigathi wa Gachagua. Haya tungithi ngatheti ya The Standard turero ningi turikarika nitukurika mihuko ringi tondu Ruto Kia ni mubango wa gutigira ati gutiri mundu urirehaga thibitari athie makiria thibitari rikoragwo na primary care taru athie thibitari hau health center kana dispensary ria yakuwe nawe icio ni level 1 to 3 gutiri kindu urirehaga onaki no ni getha mubango ucio kinyanire ucio retwa UHC ri no nginya coke muhuko na tugucoka muhuko tondu ni turirengagwo ciringi 2,475 cithie kwa NHIF mundu mwandike na kurakirigana na mushara uria mundu akirihagwo ici ni iria nini biu kana ni ngudira kana ni percentage kana iguko cie percentage ngatheti ni gututaria tukwira mwiroreri wega na ni tugucaria ataramu aria mararumirira kana maranyitana na watho uyu kana mundu hotete kurumirira wega. Aya ndeto icio ngi ni ndora ndora ethire igukinya 1 ironeka te gukinya 160 wiki ino ndora ethire 160 iyo umenye na ndigute kwiro ni kugwa umenye ndora uri rathie kiambatagira kama ure niguo thogora wa indo iria tugiraga na nja ugiaga goro na tondu ithu ya consuming nation koguo kindu giothe kiagurwo ri taru ngiko ni ngari uragira ruraya na nja wa bururi yani kana kindu giothe urihaga na ndora nja wa bururi nginya maguta it means thogora wa maguta ni ukuongerereka ni ndaiguire ndero ni kugwa ngitigira kumigura uguo kabaita ngietigirire ndoi ni tariri taru mundu wa mioira i 140 ri wagithukuma kibao githukuma kibao hau wagithukuma hau no ni twerirwo ati ni kugwa yata gukona igana no ri kuratuika ndora no guthie rathie riu irathakira igana ria 60 we munao ni umuthi tugukorwo na mundu gwitwo Joseph Kenyanjui Pastor Kenyanjui tuko tukirera uhoro wa itemi ria rithakagwo ni in-laws hari kihiko ona in-laws andu aria wiguaga ni aria maciaranirwo ni itha na mutumia waku kana maciaranirwo na muthuri waku mana na aciari yake marutaga wiro hana atia makoragwo maha itemi riao hari kihiko rikori hana atia na ni twina mucimo kanini kega tukirora maya moteti tondu ni mahiu na ni mabata uteti niguo tumaga bururi ugie thayo kana wage thayo tuone maendeleo kana twage maendeleo uteti no tongoria ni maundu mabata muno ni mutu ukorwo tukiaria na mucimi wa kanini kega mwiroreri no akorwo na kiuria kana mawoni ni ciuke na baito SMS ni 22488 niguo Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuire kiruguthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji maabitha thirikari aria mekunyitikana na mungumanitie mbeca cia muingi ni megukinyikiria makinya ma kiwatho hatari na kimenyano mukana uheanitwo ni President William Ruto agitugiria mutaratara mweru wa ugima wa mwiri uria ukanjia kuruta wira kiambiriini kia mwaka twerekeire ogite riu aria marwara murimu iria kana mirimu iria itumaga mathie nja wa bururi maririgitagirwo oguku bururi-ini wa President gwikira kirore watho mweru uria ukurugamirira utungato wa ugima wa mwiri bururi-ini no athiite na mbere na kuhurira SHIF ndefe mwihoko uria terita riri ni ukuruta wira thutha waguo kugerio maita meri mbere yo no ugakwama. President augite kiria thirikari yeheretie rita riri ni muthutukanio. Either utakuwa umelipia shilingi 300 ama serikali itakuwa imekulipia ama kama mimi na hawa wadosi hawa
malipo yetu itakuwa juu kidogo. Imwe ya mirimu iri hatagiriria muingi bururi-ini ni iria itari ya kugwatanio na iria na gikiro kinene ataramu ugima wa mwiri maugite ni yongereirwo ni mirire miuru ya kiriu na kwaga kunogora mwiri. Mirimu ino ni ta kansa, murimu wa shukari, gutengera thakame gatagati kegi iria president ugite thirikari ni gutagikira. Lakini katika hii mpango sasa tutakuwa na fund ambayo inaitwa critical illness fund ambayo itasaidia kila mmoja wetu, kwa sababu hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa. No niguo mubango uyu kinyanire no nginya mbeca iria ciothe ikunganio kuhitukira igoti ihuthike uria ibangeirwo niguo thirikari ndigaite kionoria. Na nimeambia wale wadosi wamezoea kuiba pesa ya umma watapatana na mimi. Na nimewaambia waziwazi mapema mchana, si ndio? Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wanatoa ya ushuru kwa jasho, alafu mtu anaenda pale kwa sababu wako na ofisi fulani, anaenda kukula hiyo pesa, anapeleka kwa bibi yake. Bana. Riri muingi bururi-ini wetereire mbura ya El Nino yure, riu thirikari yugite mbura iyo yahota kwaga kura na gikiro ta kiria ruhonge rwa riera ruratariirie. Hata juzi mlisikia tukawa na habari pengine kutakuwa na El Nino ambayo itaharibu kule, itaharibu mali nyingine, lakini Mungu ni nani? Mmesikia wale watu wamesema tena ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Uhoro wegi urimi ni umwe wa maundu maria thirikari ikireire, ona gutuika no kuri na magesha rimwe arimi makiuga matikoretwo makiamukira fataraitha ya thirikari ihinda riria riagiriire. Tumevuna mahindi magunia milioni 44 ambayo inaendelea sasa. Makadirio yetu ni kwamba mwaka huu tutaongeza mazao yetu ya shambani by an extra 45% ambayo itapatikana. Tiga kuhonia bururi, president augite ona ciana iria ithomagira cukuru-ini cia muingi cia muthingi ni ikuheo gia kuria niguo gutigakorwo na murutwo ukwaga guthoma kumana na ng'aragu. Na ndio mwaka huu tumeongeza pesa katika budget yetu. Badala ya watoto milioni 1 tuwalishe kila mwaka, sasa tumesema tutaongeza ifike watoto milioni 4, ili watoto hasa wa kutoka jamii za chini, especially in our arid and semi-arid areas, wapate nafasi ya kwenda shuleni. Ciraniro ici ciukite riri thirikari ya Kenya Kwanza iratungata mwaka wa keri kuma yoe wathani wa bururi. Ngirivotera Inoro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki. Ni wega muno Muriuki wa Mucoki. Munini wa president Rigathi Gachagua augite ati thirikari ni ikugurira arimi a kahua na ciringi 80 hari o kilo ya magetha mao riri mogaruruku ruhonge-ini ruru marathie na mbere gutabanio. Gachagua augite nginyagia riu makinya maria thirikari ikinyukitie kugacirithia urimi ni makenetie arimi a macani ona airia, ona gutika matanya ma thirikari matire marakinyanira ruhonge-ini rwa kahua. Martin Munene ari na horo cio makiria. Makiaria igongona-inĩ rĩa kiumia kanitha-inĩ wa PCA Mĩhũtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ, munini wa president Rigathi Gachagua na kĩhĩri kĩa atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ maugĩte muoroto umwe wa thirikari ya Kenya Kwanza ni kwarahũra ũrĩmi na makĩria ũrĩmi wa kahũa. Sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa. Sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane. Hakuna makosa, tunajua ile unauza, ile mmetunulia, hii iko hapa katikati, tupigane nusu. Munini wa president atarĩirie atĩ andũ arĩa makoretwo makĩgunĩka na thithino ya arĩmi a kahũa nĩo marahũrana na mĩhang'o ya gwĩka mogarũrũku na ũguo magetha ma kahũa makaga kũgũrwo. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa, wakae naye. Gachagua atarĩirie atĩ thirikari nĩ icarĩtie agũri a kahũa arĩa maratanywo gũka gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa Amerika, akĩhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ magetha ma kahũa ma kũũrĩra thĩ. Kuja tumeketi na balozi wa Amerikani Meg Whitman ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Amerikani wanaitwa Starbucks
wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakinunua kahawa yetu direct. Mwena-inĩ wao atongoria aria makumagaritie munini wa president maugite tiga kwarahura urimi wa kahua mabataro mothe ma gitaro gia gatagati ta ugayania wa mbeca cia muingi kuringana na uingi wa andu ni mabatie guthingatwo. Tukwendwa twarie kimwe na ndimwire mbogo itiri ciare hamwe ni kwendana iriaga hamwe ni kugitanira. Ukiangalia mambo ya COPSIP nao vile vile mnatupatianga kulingana na wingi wa watu. Kwa nini mambo kama CDF na zingine sisifuate utaratibu ule? Kwa nini wakati tunapatia mgao wa barabara tusipewe vile vile? Deputy President atunyitithanie na tucarie urumwe na turikuo tugitongoria na waria mari biashara-ini urumwe witu biashara-ini atongoria biashara meke uguo tugutigirira ati atongoria othe agikuyu mari behind Deputy President witu Rigathi wa Gachagua hatari ono motigitwo ko na murata kundu uramenya kaundu kana akona yu ni hari undu muyaine na Deputy President ujire nigetha hindi wengi agiuka ndimwire uratora waku nanga tumurehe guku mukurwa-ini nigetha athi na mbere na gutunyitirira na oro hindi ciothe Deputy President agiuka guku mukurwa-ini ni atigaga atwikira undu hatu tule tukombaga turiuka gutahwo ri twiyumiririe turihe mathire macio tugithie kurikia mwaka ucio ungi mathire ni magwika atia mathire ni maguthira tuothe twi thutha waku na kanitha na gukuhoera na nikio muthi kwina atongoria ingi guku muno tondu twi thutha waku tondu we niwe mutongoria witu. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri jetagwo Martin Munene. Nega muno Martin Munene. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni amenereirie thirikari ya President William Ruto akiuga ithiete na mbere na gukuithia Akenya murigo wa magoti uguo kumarituhiria miturire. Atongoria Azimio maugite ni mekuregana na riboti ya kamiti ya mieri ya iguano akorwo ndikwarira mitaratara ya kunyihia thogora wa muturire. Raila augite president ni anyitete bunge migwate na mawatho maria meriga kuhitukio ma ugima wa mwiri ni mekurituhiria Akenya murigo wa magoti ona makiria. Mwangi wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rina riboti na makiria. Akiaria hindi ya igongona ria kanitha kiharo-ini gia KBC tauni-ini ya Kajiado, mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga uria ukumagaritio ni atongoria kihiri oigite muturire uthiete na mbere na kurituhira Kenya kumana na magoti maria magathikitwo ni thirikari hamwe na kwambatira kwa thogora wa indo. Sasa uchumi yetu imeathirika, Wakenya wanalia kila mahali sababu ushuru inapandishwa kila siku. Gukiri uguo ngwataniro ya Azimio yugite ndikuiganira na riboti ya kamiti ya mĩario ya iguano akorwo ndikwarĩria mutaratara wa kuguithia thogora wa muturire riboti-ini yao ya muthia. Cost of living must be addressed and electoral justice must be addressed. Na mimi najua timu yetu imeshikilia, lakini wale ni lazima wawe na good faith, sio wengine ni wale. Without dealing with the issue of cost of living, there will be no deal. Lakini hapa tunapoketi kule every single day, yale mambo ambayo wanatenda ni mambo ya madharau. Tuko kule tumeketi tunasema cost of living ni kuja chini, wanaongeza petroli. Ripoti ya Wakenya ni ripoti ambayo itatokea kwamba bei ya bidhaa inashuka na Mkenya maisha yake imebadilika. Bila ya hiyo, mimi namuomba hiyo karatasi mkipewa mkatae kusaini. Mkisaini sisi hatuko na nyinyi. Raila oigite thirikari ni iriganirwo kana ikaremwo ni kuhingia ciraniro iria President William Ruto erire ya Kenya na no arathie na mbere na kwiranira ciraniro makiria. Watu walitoa ahadi mingi zaidi na bado wanatoa ahadi kila siku, lakini ahadi tupu ambayo haina maana yoyote hata kidogo. Raila uria nowe mutongoria wa ngwataniro ya kiuteti ya Azimio la Umoja ni amenereirie mawatho meru maria meriga kuhitukio ni bunge ya kibũrũri megie ugima wa mwiri na thutha ucio gwikirwa thairi ni president akiuga maconiirie gukuithia Kenya murigo makiria. Sisi tulikuwa na Babacare kama wanazimio, tulikuwa na Babacare ambayo ilikuwa mpango tulikuwa tumeweka vizuri sana vile watu wetu wangepata matibabu bila tatizo lolote, na inafanyika katika nchi nyingine katika bara ya Afrika hii.
bila kutoza watu ushuru, bila hawa watu wanatoza watu ushuru. Gukiri uguo Raila arauga president ni anyitete bunge migwate kuonereka mituki kuhitukia mawatho maria president arenda. Wabunge hawa wanapata pesa lakini hakuna kazi wanafanya. Muswada inatoka kule Ikulu inakuja kwa bunge inapitishwa ndani ya saa moja peke yake. Unaambiwa ya kwamba hakuna saa ya kuongea. Hamwe na uguo Raila ni akomithitie umomori wa manyumba uria uratavanirio Mavoko kaunti-ini ya Machakos thutha wa igoti gwathana aikari mahamurithio mugunda-ini wa kambuni ya uthondeki wa thimiti ya EAPC. Watoto wanakaa pale hawana makao, mvua inanyeshewa, shule zinabomolewa na kuna watoto ambao wanakwenda kufanya mitihani wako pale. Mahospitali dispensary bomolewa. Atongoria Azimio maugite njira ingi ni ingirahuthikire kunina githagathago kiria kirariho handu ha kumomorera andu cikaro ciao na kumarikia hathara-ini makiria. Kama iko mazungumzo baina ya Portland na wenye kumiliki, ni serikali ingesimamia hiyo mazungumzo, kuona ya kwamba pesa ya watu, jasho lao haijamwagiliwa chini kwa kubomoa mali yao. Most of them are innocent purchasers for value without notice. Girifotera Inooro TV, retore yakwa ni Mwangi wa Maina. Nwega muno mundu gwitwo Mwangi wa Maina ni ndo riboti iyo yaku ndigora tubatikirie tugicokereria nikumenye ciigie horo wa mateta ma agikundi kia huri biashara na ikaria tauni ya Nyahururu magitata ni ndo wa mundu renda gwa kathiteji-ini kana hare maigaga ni riteji yao tugucokereria na icereke twambetikirie. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa mituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Mweyetheri ndarikaro gatuhu mawira ni maite arutini ya maraga kindu kia mbere ni kindu gitagwo passion undu ucio ukoro wi thiini wako nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya heke mikoto tukanagia cikaiba cigatuĩka ta mũgate. Calibration ni kũiganania macini waigĩrĩra kilo 10 ĩgothima kilo 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu gũthondeka mũcumarĩ rĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nigetha yume. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. How did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido, unapanga kufanyia nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya Viusasa juu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuge kundi kia huri biashara na aikari a tauni ya Nyahururu ni marateta kumana na uhahami wa mugunda wa muingi uria uhuthikaga ta thiteji ya ngari. Maroro ta muonjoria umwe uria maugite wigwatire mwena umwe wa thiteji iyo na kambia gwakaho ona gutieka maabitha a thirikari ya Laikipia ni maraingirire na maratharia mwaka ucio.
kuratuika ati mwonjoria ucio ni ahotete kwigwatira marua ma kumwitikiria gwaka nyumba ya wonjoria thitĩnji-inĩ ya ngari cia mũingĩ Nyahururu, ona gutuika kurerikana marua macio ni magungo. Wĩra ũrĩa ũrarutagwo haha mũngĩrora wega marima maya nĩ mũrona nĩ ma pillars, koguo ti wĩra ũrarĩ wa itherũ, na mũndũ ũrĩa akĩheana wĩra ũyũ akĩheana rũtha rwa gwaka haha ngwĩciria nĩ ũndũ ũraikarĩirwo thĩ mũno, tondũ mũngĩrora marima maya nĩ ma pillars ya kwambatia ngoroba na nĩ stage. Irima rĩrĩ nĩ rĩa ndũndũri na ĩno nĩ stage ya ngari, na space ĩno ĩtigĩtio nĩ ya gũkuĩra ngari surely, tondũ nĩtwetĩkĩria mũndũ ake nyũmba ya ngoroba haha rĩ, ngari icio cigũthiĩ kũ, ndereba agũthiĩ kũ, na andũ stage ĩno magũthiĩ kũ, hookers na andũ aya mena kioski gũkũ marĩrĩaga kũ? Onjoria marateta makiuga uyu ni uhahami wa indo cia muingi, riu makienda aria maragwetanio na mwaka ucio kuerwo makinya ma kiwatho. Nitukwenda andu aria makorwo makihusika thiini wa stage ino maturorere uhoro wa wira uyu, okorwo stage ino ni stage ikorwo e stage, okorwo ni wakiura na uthi na mbere wa mundu na gwaka tumenye wega nigetha ithu tukimenya tuiga tumenyete turia mwena uriku. Mwonjoria ucio uria utanagwetwo ni aranjiriirie mwako wa nyumba ya ngoroba, no maabitha a thirikari ya kaunti ya Laikipia maraingirira na guthararia mubango wake. Because this is a public utility, nere kiwanja kia muingi tutingitikirio na hanini utuike mafiu mundu ari ukaga konio ha gwakaga kaga kiwanja kia muingi. MCA wa wodi wa Miti Irene Wacuka augite ni kiha kuona mwikuirwo ucio arambiriirie tabarĩra yo mũgarũ wa watho, kuona ona wĩra ucio ũrarutagwo tuku. Ni ũru mũno tondu ngĩkorwo ndeto icio irarĩ genuine, mũndũ ũcio arakaga kũu angĩrokire mũthenya akorane na marũa kuma gwa county government of Laikipia, oe plan ciake na maundu make mothe amarehe muthenya na arute wira muthenya. Mitugo tegeitikirio guthii ugura mbere tutira rucio rwa ciana citu, to stage yo tutwite tutagira wira ina andu ingi mategemea stage iyo, na umuru kwanje rucini na hande mwako na nduma urakiwa na nduma turakwa ni ekite pillars ni ngorofera batio hau uguo nturakomithika ukia rangi iyo ni randi grabbing ni undu tutagitikira kuona. Augite ndegwitikiria andu kiumbe kuhahama indo cia muingi, riu akienda uthuthuria baranginya utafanio niguo kumenya aria maheanite marua ma gwitikiria mwako ucio uthie na mbere, tondu mihuri iri ironekire riria kurakinyirirwo muno ni kurarutirwo marua mahure muhuri kuma gwa sub county kwa engineer na kwa town planning aria marahurite muhuri gutiri handu nie ndironekire. Ngirifotere Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Nega muno Peter Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku wi muno cio wa Laikipia, na niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara. Mohoro mangi kumamukira wona cihanda thaa 3 cia rucini. Ino rero rira ni tabarira ya Inooro rucini haria hothe uri uria wothe ureka. Karibu sana kwa roho mkunjufu. Mundu gwitwo ni ngwenda kuhena ndumiriri ya wendi mwega kuri cucu gwitwo wa murito cucu geithika muno ni urakinyirie miaka igana rimwe na ndero ngwendere mahinda mega ni Jackie Mudavadi na Mwaura ni your son uria tumwitaga Fudi Solo geithika muno Solo na mamu wanyu ikinya miaka igana rimwe na mukimukungwira wega muno haria Gemwa muthenya wa Saturday. Hi Mr. Njoroge na tu Inooro TV ni meja samari wa ng'ombe kuma kuria Gatumbiro tetu nyire Gideon Njara wa gicega ithika muno andu ngimagwita nko wa Nyahururu wi kuria Njororoko geithika yuko Njororoko ndukigeithirie mundu gwitwo Mugai Kiongera Express na mubuganyu gwitwo Peter Mushira na ke mundu gwitwo Mwalimu Mashari wa gicagini wi muruka geithika na kumuruka ngura gatoti haraihu muno na Kandara kana ti haraihu muno kwa muthuri ogwitwo guka wa Inooro warukira mugeithie muno MCA Kameri wa St Mary oni MCA wako ria Konyo geithika muno na ugethanire muno cio wa Konyo. Mundu gwitwo Charles wa Sabasaba geithika muno no ranjira twendere arutwo othe aria mekuria mwena wa Kahumbu ward mahinda mega magika kigeranio kiao kana makiharia kigeranio kiao igeranio cio cia kibũrũri. Mundu gwitwo Panel Wainaina wa Karati na University PCA geithika ni ndona uria igana ranjira hene pole kuri wa Kamano ni undu wa gutigwo ni sister yake kuhe pole sana mundu gwitwo wa Kamano. Ken Goge the farmer twitaga Goge the farmer geithika muno haria Gathibati uranjira ngugeithirie mamu wanyu ni shabiki witu muno kuria Washington State Seattle
geithika muno nyina wa Ngugi wi kuria Washington State Seattle ku mwena wa Washington State Seattle ndigiaga andu ingi muno na andu ingi matwiruragira makoragwo mwena ucio ndagweta umwe gwitwo Robania kwimenya geithika muno Mr Juguna ithe wa Megan geithika muno wi mwena ucio wa Washington State kuria Seattle reke heana ndumiriri ingi cia macakaya na ici nguheana kuri my boss ogwitwo Patrick Rukwaro ni atigitwo ni baba ogwitwo Steven Rukwaro. My boss ogwitwo Patrick Rukwaro niwe station manager wa Inoro TV ni atigitwo ni baba ogwitwo Steven Rukwaro na tuko tukimenyithia mifango ya mathiko ni ndu wa family ya our boss ogwitwo Patrick Rukwaro atigitwo ni baba tukamwira pole sana na family yao riri marashaka ya gikuo gya baba ogwitwo Steven Rukwaro. Kamau Njoroge gucia ndugiaga ndo igana na nigetha coka tugithie magatheti-ini na no gwenda riri kuhe pole mundu gwitwo Martin wa Murang'a Shuttle ni atigirwo ni mamu wao Martin wa Murang'a Shuttle ngari icio nicio na guku tauni maitu gwitwo Pauline wa Irimu wa Kangangi ni akuria Olpejeta na Nyuki Sweetwater ni kuaga kura kihurukio muri 26 ndemahe pole sana ni andu ngumenya Martin wa Murang'a Shuttle Boniface Gekadi wa gatheti ya The Standard ni amoe maito Pauline wa Irimu wa Kangangi ni amatigire ahuruke thayo icio ngene ngeithi nderio ngugeithia na ndandikirwo karatathi gaka na ndiraneo ni muthuri wikangitie tumatuko arandika haha arandika Governor 48 Kamau wa Kang'ethe njitagwo Ngugi wa Thorojo kuma Ikino wa Ratho ndamumenya itura ria Gatina geithia Njoroge muno ndageithika na ni mwire Ngugi wa Thorojo ni areruhia uhiki kuria Utawala rukiria Ngugi wa Thorojo ataneka ri ndanandika areruhia uhiki mweri cigana no ngwiciria ni undu wa ihenya ria kwandika na kunengera andu akwa ri ngwiciria niho ariganeirwo no anjirire ni ukumumenya niguo Ngugi wa Thorojo kuma Ikino wa Ratho Kiambu hau Gatina ri ti haraihu na hawa boy wa Githongo na ti haraihu na hariri na assistant chief wa itura rigo gwetwo Njuguna wa Wairungu niguo so assistant chief wa mwena ucio wa Kibabu riu no akigwa ni areruhio hiki kwoguo ukimenya ni atia mundu akiruhio hiki aheagwo ki message odi no ko uguo wa Thorojo twacemaniria hema-ini twacemaniria nake riri handu hegwitwo 2K Lounge kuria Mihango Kayole ndari thiini ona he shabiki witu muno gwetwo Kate Favor Maina ranyandikire message aranjira na hari andi ni Ndirwa Gardens na ndrona Governor wa Ngogoyo handu koguo ndakohenirie weekend urare bise muno ya go promote kibindi kia Ngogoyo tuthiete tugathie tugatahwa maici ande no nginya uthie ruku uraigwa joints icio tondu nikuo Ngogoyo igikoragwo igitateire ni kuraringana to nginya mundu agerere protocol but in fact finding or fact finding mission na gucemani na andu akwa Ngogoyo ndero ngugethia Njoroge ndageithika ngacoka ngero kindly wish my wife Sifira Wanjiro happy birthday may God fulfill her heart desires from Kamami Jui na Kamamine brother-in-law wa mheshimiwa Elijah Njoroge Kururia wa kuria Gatundo North ogwo arera mutumia wake na ndio ndona message teno ino niyo ya mbere kuona mundu akiwish mutumia wake happy birthday kuma ria ndajiriri wera uyu hende ndona message ya mbere ya mundu akinjira wish mutumia wako happy birthday uyu atagwo Kamami Jui mutumia wake atagwo Sifira Wanjiro happy birthday na arauga ni akwendete na Ngai aguteithia gukinyaniria meririria magoro yaku ndero ni mundu ungi ugitwo Ruth Mugane no akuria Buruburu aranjira hey wa Thorojo akeruhia uhiki next Sunday wa Thorojo ikiwa keruhio ki uhiki next Sunday okay digukararia no korwo ni wa Thorojo we yugera ri ni hagiagi urito no ni kanitha wa PCEA Emmanuel Church Utawala kanitha wa PCEA Emmanuel Church Utawala yes dikwalikeirwo oguo no ni sawa tekeria
Yes, Kamau. Yes, Jeroge. Tuthie ngathĩti-inĩ kana hena ũndũ hiwona. No mũndũ ũgwĩtwo Jose Kanoru arauga andũ agĩkumbo Shauri Moyo wasalimike sana. Na natumai wamesalimika popote pale walipo. Mwirorere tuthie ngathĩti na tukambia na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation iratuhithũrĩria atĩ maabitha aitũ a ũgacerũ nĩ mahithũkĩtie ũici wa thimũ ũrĩa umĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ugatwara thimũ icio nginya thoko-inĩ ya mabũrũri ma nanja na mabũrũri tũriganĩtie ta wa DRC Congo. O muthenya ũngĩtonya session-inĩ cia borithi nĩ ũgũkora kesi ta 5 o station cia mũndũ rakaya kana andũ marakaya nĩ matunywo nĩ maguthwo nĩ maiywo thimũ. O ndagĩka 10 ciathira he mũndũ wĩyagwo kana ũtunyagwo thimũ Kenya. Tarĩu twĩna ndagĩka 40 kuma twambĩrĩria nĩ kuga andũ ana nĩ matunye thimũ. Thimũ inya nĩ thimũ. Thimũ icio matunywo rĩ cithiaga kũ? Cithiaga kũrĩ andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo gũci flash. Flash nĩ kweheria information ĩrĩa thimũ ĩyo ĩnayo. Rĩu andũ acio nĩkuo borithi maratinda. Na ũhoro ũcio page 2 na page 3 ya ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Borithi mararokera andũ acio maflashaga thimũ. Amwe metuaga nĩ mainjinia ma thimũ, nĩ mabundi ma thimũ, no nĩ gũteithia makao magĩteithia aici a thimũ. Ũgakorererwo nduka-inĩ yaku. Ukorio thimũ ici ciothe rĩ nĩ ciao. Icio ũrathondeka. Ũngĩthiĩ harĩa page 2 na page 3 nĩ ũkuona atĩ marakorwo kũrĩa cithondekagĩrwo nduka-inĩ yake. Amwe metũtuka tũkorwo rungu rwa stairs. No rwatuona nyũmba-inĩ ici nene ũguo nĩ hwari. Na kĩngiriro kĩnene mũno we no thimũ neanaga hau. Kũu nĩ ũici no ũkora mũtheri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩkuo borithi maratonya. Woimĩrĩrwo rĩ ũkerwo atĩrĩrĩ thimũ ici nĩ ciao. Ugakiuga nĩ Kamau ũkũrehete thũku mwĩte ugakora tiguo. Nyingĩ ciacio nĩ iria andũ maratunywo gũkũ taũni ĩgathiĩ gafurashwo gũflash thimũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthambia thimũ ĩkeheria information nginya thimũ indo iria ciothe ciho nginya namba na kĩ. Ĩgekĩrwo gakatoni thimũ ĩyo ĩgekĩrwo ngari ĩgathiĩ nginya Kongo. Ĩkonania tarĩ njerũ. Ĩkoneka rĩu tarĩ njerũ. Kũrĩa Kongo na ũrĩ macietereire mũno tondũ nĩ moĩ Kenya tũgũraga indo njega by the way. Gũkũ tũtirehagwo indo counterfeit. Na tũragũra indo cia goro tondũ thimũ nĩ ciagĩria goro ici cia mũhambato. Imwe ciaga gũthiĩ Kongo rĩ cigatonya kũrĩa bũrũri wa Uganda. Haya rĩu kama ũkũratuĩka atĩrĩrĩ wakorwo nĩ borithi ukaremwo kuga thimũ ĩno nĩ yaku ũkarega kũmĩonania ũrĩa ũmĩonete we thondekaga thimũ o thimũ ũrĩthitangagwo nayo ũici wayo. Rĩu ĩngĩgĩkorwo thimũ ĩyo mwene nĩ aripotete yaiyĩtwo na njĩra ya robbery nĩ gũgĩcira stroke 2. Nĩ twarĩtwo hĩndĩ ĩmwe nĩ ũrĩa warĩ mũnene wa thigari cia CID George Kinoti ndũkanagũre kĩndũ electronic gĩtarĩ rĩthiti. Rĩu o mũthenya wa Jumatatũ ta ũmũthĩ nduka cia Safaricom na Airtel citindaga andũ arĩa mathiĩ kũripoti nĩ maiyĩtwo thimũ nĩgetha macenjie sim card. Haya nĩ waigua atĩ igoti rĩrĩ tũrarĩhio thimũ citũ nĩkĩo cina goro ũguo. Rĩu gũkũ taũni ũngĩthiĩ page 3 nĩ kũkũru mũno atĩ ndũbatiĩ gũthiĩ ũkĩaragia na thimũ tondũ ona no ũtinio gũtũ. Nĩ wona page 3 nĩ wona Wilson Airport na South Sea ũngĩgekora kũu ndũkanoe thimũ yahũrwo ndũkoe tondũ no ũrengwo nginya gũtũ ĩgĩthiĩ. Nĩ wona harĩa Mathare harĩa hakuhĩ na petrol station ya Oil Libya hau nĩ handũ horu mũno. Nĩ wona Kware Rũngai ĩkũrĩtwo Kware kũrĩa Rũngai Kajiado barabara ĩno ya Limuru Road harĩa ũgereire Limuru Road the stretch between town kuma Limuru ũgĩũka nginya Nakuru highway hau nĩ horu mũno tondũ nginya ngari gũtunywo na mĩcinga na gũborwo indo ta thimũ kĩa hinya. Kwĩna kũndũ kũngĩ kũretwo Kisumu Ndogo gũkũ nĩ Athi River kwa mũndũ mũrata witũ gwĩtwo Irũngũ wa Kogi tigo wa Kogi gũkũ ĩno nĩ Kosovo o ĩngĩ ya Athi River ĩno ti ĩrĩa ya Mathare o Kosovo. Kawangware rĩ he andũ hetagwo Kongo Kongo area Kawangware. That area is notorious for drug trafficking, rape and mugging. Andũ nĩ manyitagwo nginya kĩa hinya na magatunywo mbeca ciao. Ũngĩgekora Bunyara Road ndamĩona na harĩa Likoni Bridge ici ciarĩ nĩ harĩa Likoni Road hau nĩ ũgwati ũngĩkahũrĩrwo thimũ hau reke rurumĩra mũhuko. Haha Nyayo Stadium hakuhĩ na Taj Mall nona Taj Mall ndamĩona Taj Mall ndamĩona mũno na kĩflyover kĩrĩa kĩ harĩa Nyayo Stadium no kĩflyover kĩ Nyayo Stadium haya ũcoke ongerere harĩa along the along Southern Bypass
Southern bypass nä ä rä a ya kuma Kikuyu guthie Kibera ĩrĩa gereire Kibera oyo nä ä rä a gereire Kibera nĩyo Southern ä rä angä ya Kikuyu guthie na kå rä a itagwo atä nĩ Western. Acha Western ni kuma Kikuyu guka Ndenderu. Then kuma Kikuyu guka nginya Mombasa Road nĩyo Southern. No nĩ handũ itonyete kaingĩra Kibera hanini. Nĩgetha rĩu ĩrĩa ĩngĩ ya Kamakis nĩ Northern. Ĩtiguo. Neno ĩngĩ nĩ Eastern. Nĩ Eastern one. Eastern Northern. Ya Kamakis nĩ Eastern. Ya gukarwa kanio Northern. Eastern nĩ rĩu Kamakis Eastern bypass. Ĩyo nĩ Eastern. Haya, Kiambu town ni Kiambu bypass ĩno ya Kiambu na harĩa Kahawa West ĩyo nĩ Northern. Northern ya. Rĩu rĩ kũndũ kũngĩ kũru mũno na thimũ rĩ nĩ Kencom bus station. He andũ matũra mareretekete Kencom. Matũraga hau. Na tene tũgĩthoma hakoragwo andũ mokaga atĩ gũthakia andũ comedians. Anyengece. Rĩu gacagaca-inĩ ĩyo ya gũthakio rĩ ndũmenyaga thimũ ĩgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩyo ti thimũ ciaigwo nĩ kĩbeti, hĩndĩ ĩyo nĩ pickpocketwo na atumia kũrengerwo tũkĩrĩa na kahiũ. Rĩu nĩ thimũ. Nĩ wona Kimathi Street. Nĩ Kimathi Street. Kimathi Street nĩ ndĩkũĩ. Akĩrĩ ũgwati ũkĩaria na thimũ. Gũgĩthiĩ na wathaka guoko kuu nuo. Haya. Rivaroli. Karĩ guothe. Temple Road nĩ ĩrĩkũ? Ndiramenya wega no nĩ ndĩrecirĩria nĩ harĩa kĩrĩa ĩtagwo atĩa. Temple Road nĩ harĩa Jack Njirĩri ĩyo. Okay. Haya, Racecourse Road. Racecourse nĩ gũkĩoneka ĩyo nĩ ya gũthiĩ. Nĩ wamĩona Racecourse harĩa ĩgerete? Nĩ ndona. Ĩikũrũkĩte nginya harĩa Koinange. Nĩ wona Haile Selassie? Ĩyo ndĩngĩkĩriga ĩyo ĩgũkũ taũni. Haya, Railways Terminus. Railways Terminus. Harĩa mbathi cia gũthiĩ Rongai cioyagĩrwo. Moi Avenue rĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ tũgĩũka rĩ nginya thinacara cia rũcinĩ rĩ ndũkanoe thimũ. Mathaa ma rũcinĩ no ũtukũ rĩu ningĩ thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 5 cia ũtukũ. Moi Avenue nĩ handũ horu mũno. Na imondo ici reke ngwĩre nĩ njũru tondũ nĩ waigua borithi meka mũngũrũrio rĩ nĩ marahotire kũnyitũkia tũmwana 16 young men nyamuga cianake kuria amaretwo miscreants mena nĩ andũ matarĩ riri na maranyitwo na tũhiũ 37 twa riko tũhiũ twa nyũmba tũrĩa tũthigaga waru na matiretigagĩra aca toy pistol mabanga 3 magathĩ 6 na nyundo 2. nyondo nĩ ciake cia kũringa mũndũ na mararĩ in a makeshift hideout. Ũgethondekera na kũrĩa Southern bypass. No tũrerwo atĩrĩ mũndũ gũcoka mau ũgĩthi the last paragraph. Kũrĩa na kũndũ kũngĩ very notorious. Kwĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩthũra Ikongo. Kamae Ngai wa igũrũ. Kamae no ahonai. Kamae nĩ ndahona. Harĩa Kahawa West hau. Kamae na nĩguo nyona he handũ hega nĩ thiaga ho. Kahathũka. Nĩguo ndarigwo. Kwale ndinamenya nĩkũ. Ana niyo dinamenya. Kana nĩ Kwale ĩrĩa ya Njiro ũgĩikũrũka. Dinamenya ma Jua Kali. Kahawa West. Haya Kahawa West nĩkũ yagwo thimũ. Kagemi flyover. Flyover ya Kagemi. Nĩona ndĩrĩ yarĩkia gwakwo. Nĩ ndĩrĩ yarĩkia rĩu kwanja rĩu hakorwo hehoru mũno. Na kwanja andũ cia Kagemi magĩrĩire gwakĩrwo rĩrĩ na nĩ ngũria na nĩ handũ ndonire. Nona haha toto ya tene. Toto ya tene he gabara gatigĩtwo ga stretch kanini ga kũingĩra. Ũkenda kũingĩra toto ya tene no akwĩre gabarabara kau ke hau gatigire gathũkio nĩ maka gabara na nĩ koru mũno. Juja Road. Juja Road ndamĩona. Kia Michael. Kũrĩa tũgĩraga nyama. Mathare Bridge. Mathare ngadĩrĩ rũgũ. Mathare igwatanĩrio na maũndũ mothe moru. Colping Church. Santon Kasarani. Kũu nĩ Mwĩki. Huruma. Koja. Mathare yothe. Rĩtiga kũrĩa kuma kũnini kũmwe na kũmwe. Rĩu Mathare yothe hatirĩ handũ ĩtarĩ yarehwo. Ngirogoni. Korogoco. Air Force Stage. Gĩthũra roundabout nĩ horu. Na line 7 na Lindi na Kwareli kũrĩa Kĩbĩra. Kuguthe yani ta Nairobi yothe na njira nguo thimu ni iraguthwo muno kundu kuria twitana igua ri dinaigwa Westlands Karen Kileleshua Milimani Runda he kundu kuria gutana gwetwo guku kwa gwetwo ni low income kana dinaigwa Kiambu Road haya eno dinaigwa Kayole haya Kayole gutiagwo thimu na Komarok haya na umoja kugutiagwo thimu very good kugutina gwetwo no ti thimu ciothe ciagwo ni kuri thimu
Gwethi mucitai yago. No ru naigua cia guthi kwendia maburi mau mana nja Rwanda na kuwa DRC ona amwe matire mona thimu riri marona thimu ria mbere. Gwethi mungioya ona ndungikira riri tuge wamwera haha Central Police ona ndungikira globe utanyitetwo ni haritare ndienda kuonania no haria ndekora njoete eno mundu angiya ni ekunyitwo na ndingimuteithia njigua kwa njongiya ni huraga mbica ndingiguteithia no riu koguo no miteire na ugukorwo nayo hari uri within 5 minutes wagiru ona no wage kuma hau uri uikare ona hau uguo urenderia uguo tukare twimenyereire na ni twakani andu matige kugura thimu itari na rithiti one kama mundu akagure thimu ate he mwanake werirwo he mwanake ndahirwo ndeto ciake wathire wa ndigutinda ngiwa ni wakui wareheirwo thimu ni brother yake akimura ke thimu no uhuthirage ndakuhe brother yake arutete thimu yo kuni kwenderio edukaine tondu thimu yaiyetwo mundu wageretwo ngero no uyu nake mugurire ndamenyire akirehera brother yake thimu brother yake akorirwo mugunda thutha hakwita mieri 5 tondu borithi no mari mitwe wenderio thimu yako yo no iri kinyirika akorirwo mugunda akirwo mwanake toka kwaja no thimu ihuragwo kono ni woya ingira haha tuthie ru kugeria kuga nainai we niwe wina thimu iriku brother akirire onire murwanyi no okite akiririkana uri mwagane kaundu karia akirega akiuga wenda tiwa wa muheire thimu yo murwanyi na ru akioho ni kaguthiaga atia no wina thimu yo ndugetuonie kuria warutire thimu ndagwa rero atiriro tunengere ni twakiona thimu tunengere mucingo ure wahuthikire no twire muthikaire muhithire ha ni ndungeta kuruga kama gweka thimu ni mundu woragirwo thina ukaingira mucie ni undu wa kindu kia raithi kindu kia naihenya kindu toi na kuria kioima mundu angioka na thimu yaku njoroge ndie ngiri na tiga uguo mundu ucio ri ona hatire handu iga gatirire thimu ni kuguthwa guthiregire ni gutunywo koguo ni rombari na ndikithia ni rombari ri we wanyitwo nayo my friend atire ndo kana kwenderio wenderio kwenderio gutire defense ati uthio kere jaji ati niliuziwa tunengere no wendirie na riu bene bado handling stolen property bado no crime kaundu kange koru ni kuhe mundu ngari lift ena kibagi na ndorete bagi yo ena ki mwakinya he thigari mwarugamio akora tanu tuge we Naikuru oka Nairobi mundu akwira uinjiga town mwire aiterere morora-ini tondu bekaga atiriri mwarugamio ni borithi ri aigaga reke ndimatue haria agagutigana kibagi borithi magika search yao ri magakora kibagi kina bagi na micinga one no gukuo runge gwatia ki na ni ngari private ti ngari ya gukua muingi we mwene ngari giretuo gikuagwo no ria ni athire what is your defense atire ni kuohwo haya tuthie page 4 page 4 ni president urali aratwirire atia aratwirire nikuratikite rikana ntretete ataramu ariera muno guku thini wa studio ni undu wa nikuratikaga kwa tokuya na brand nene muno ya nderiwe itagwo braya riri tutigimita ya muniko nderiwe itagwo braya gifoto nderiwe ni mundu gwitwo warukira braya nene ri ni ari ritwa ria ugikuyu kifoto kiboboto braya kiboboto ndikura anganira huhirwo ni mwithaga nigo kuratika ni mathire na makihoya na riu ri githe gutirari kamiti racemanagia uhoro uyu wa Eronino ona kwi mbeca irarutitwo cia gutheria miberethi na mitaro na kuria miberethi ya mai na magi kwegeragira njuria kiuria guguthia atia mbeca cirarutitwo na ni iroimete na cio ima ndikanicokagio ndirakire bangire na ikarutithio wira irathirete bilioni 10 haguthira ndioi na riu tutingeba kuga ingicoka yure tungeka atia riu ri tona ithio no tugikorwo tukihitia tondu riri ninge turauga ndikura ninge yure katutarahota gu predict kana turahuthira nyamu iria stone age obsolete tondu twagirwo ko tukira mundu ma tutige kugeza president arauga buraderu kura riu kana tu warogire ndikaye gwariga gukura mbura no tinene ingitwa ya El Nino ndiroka ngori atiriri ta mwandiki wa mohoro ni kurari kamitira cemanagia gubanga El Nino na akodira hitie ka budget kayo guguthia atia no kiuria ndiroria kurati katiriri ado a climate no mararia ta mundu gwitwo climate scientist gwitwo Ines Koechera said it is wrong to say there is no El Nino
Andu akira no maraiga mutikege gutire na El Nino. Acio ni ataramu aliera. It is not there is no El Nino. What people understand about El Nino is that there will be too much rainfall like the one we experienced in 1997. Oh. Riu arauga atiriri ndukone Nairobi kuna riua gwiciria gutire na El Nino. No ukore Garissa ekuo. No ukore Githumo ekuo. Page 5 ni andu amira good morning. Andu na mira akoragio kaingĩ Tharaka Nithi kundu gwe agiaga eka 5 cia mira eka 5 ni athuko mata milioni 10 mwaka mwanake ucio nikio kumuona guku no amwe no gecire ukamenya na rindo guthie ta nyamuga ya mwanake ni bia na ndaigua heo ndaigua heo ate niki gwathie miru riu he wathoroka ugucenjia uria mira iri maguo uria ikuagwo na uria ithiaga thoko mira ndigucoka ukuona ngari ici cietagwo Probox tondu tukaritu ni rwakona gaketie mata gokaga no mukahera inyothe bara mira ndirikuagwo na nduthi na mira ndirikuagwo na pick up irikuagwo atia ni guguthondekwo ngari cia wira ucio ngari ni guthondekwo tailor made ya ati ngari one yakuamira nona toria nyama nyama itire ngari iria cikuaga soreto kira iko ya white na kira kia red na kimukuru kia red ona mira ifati gukuogwo tondu riri njoroge githiti kindu kirario kindu kirario ni gifati kurumirira mitaratara ya food safety na he kindu ndona marenda atiriri ngari ile gukua mira ri ikoro ina kindu gia kuhehia nigetha ndigatinde gitengerio ati ndigathuke no menya kire gituma mira ikuona ngari cine tengerio nigetha ndigathuke kana kuhoha ati ndikahohe na tondu mira ibeca ri thirikari ni retha thoko cia mira nja ya guku gwitu nigetha mira yo igagikinya koro irathi ruraya irio miega koguo ni guguka watho uria mira ino iri magwo iri gethagwo na iri kuagwo nginya gakinyira ururamiria koguo geveso ku kana ngari ya gwikirwo gukorwo hana tere kuaga indo iria ingitia kurio nigetha itigathuke uguo wagweta itigathukangio na ikorwo na ici no theru wa gukinyanira uria wagirire na andu ni mareheagwo license no person will be allowed to create a nursery sell or export miraa without a valid license from the county government miraa is ogwo woiga kuri ari magwo muno no ni watho urendekithio nduri urahitukio wona wahitukio maundu macio niguo mekwanjia kurumirirwo na ni mariheagwo nginya mbegu njega ya miraa ni thirikari yes no uri andu macairwo ni andu wao tugithie page 6 niki kuri president arauga atiriri ndekwagagio wira-ini wake tondu kwina andu bururi o gwake marauga ati ndarahota wira ati ndararehe maendeleo aga ni tugucoka maandamano president arauga ndekwagagio na ndekweherio focus-ini yake maitho make marorete gukuria Kenya yothe gwikira andu mbeca muhuko kunyihanyihia uturo njoroge na maitho make matikuma agenda-ini iria enayo kuri a Kenya tondu kwina andu maratinda makiuga ati uria uturo wina goro na niguo nake agiginyanire kuona ati maisha ni mathie raithi areri andu a Nairobi atiriri arari kanitha niguo gwakwo thoko 20 cia kiriu 20 new modern markets nigetha hasurari one hakurutira biashara niguo gwakwo kindu kiretwo hubs cia computer na gwikirwo internet na hub imwe ni rihota gukua anake 300 nginya 400 tondu njoroge wina internet na computer he wira ungiruta ndorani kwandikwo ndorani guthie office ni ukohota guthukuma uri na computer yaku hau correct ndurabatara wabici toguo waiga koguo icio ni iroka president ni araugire atiriri wira ucio kurutwo kwa mweri umwe uroka tondu CDF ni gucenjio the next 1 month nigetha CDF irute mbeca iria igahana hega mbeca iria ikuhuthirwo gwaka between 1 and 3 ICT hubs in every ward wadi gwakwo hub yukorwo na tumitaga hub no tumiteriri handu heko tari hotspot no ngira hotspot eno nimekunyitana ihenya no ni nyumba njega ina nginya internet ya toho itiguo ya free nerara no ni thirikari na kugerera gikigena kia NGCDF kingire o wadi oguo watho wa CDF ni uracenjio koguo giko kia mbuto na wadi 60 tukona 60 hubs 1 to 3 ICT hubs all ward
Muna ward cigana Kiambu 60 ukihura maita na ithatu ni 180 hubs 1 to 3 yeah 180 hubs yeah not less than 60 not more than 180 ucoke o habure ndukikirana kamagana mana mwibere. We are talking about 6,000 youth. No wego ne watho uri kwamba gucenjio watho wa CDF koguo ne tureka mogaruruku okay nona hena watho ne gucenjio no rikana tumierio twa bombers ndaririkana githe nduona haria uhoro ukeire haya president acoka rauga atiriri thibitari cia guku Nairobi ire cigwetwo level 1 level 2 na level 3 in fact ne thibitari ciothe Kenya level 1 ni dispensary level 2 ni health center nigetha mundu akanyitaga gikiro kia level 1 o mundu president ni araugire mundu othe wa guku gwitu ni ari kona kandi ya NHIF na ni kugoithio riu ti 500 300 kuri andu aria matari no hoti wetiwe we rari hangirigere na 500 we no hoti yeah we kuri 2500 no mundu rotari no hoti ri nda kurigitwo ningi atekerea ni aigire ciringi 300 ni kama ugwiraga ona tungirihio 5,000 mundu othe wi wira na wiro wa thibitari ndugathomithie ndukari ha thibitari kana mundu anyuara ara ndegwetio nake ebeta ire rarehera thina ona andu aingi ungitwiria ni ya nyumba no ino ya thibitari ni ukwona andu aingi makiuga iko wa thibitari wero ya level 1 na level 2 na level 3 wa thibitari ndurihaga ona ki yes that's okay. Haya macio ni mamwe ma maundu maria president arakiaririe muthenya wa ira na arakiuga ena focus yore arenda koguo ndautinda githikiriria riri mehe na ni akoretwo agiukirirwo muno makire ni andu a mung'ethaniro ni undu wa kuongereka gwa thogora wa muturi. Tungithi page 7 deputy president aroreka ta aracenjirie miario yake yana hau kabere yana hau kabere ria aritie uhoro wa shareholding after Ruto censure uri kuga atia after Ruto kumwira kaundu kau gatirathie wega censure ni kwirwo atiriri karugweto kau tikega koguo ni athomeirwo tita guthomerwo ni president waigire atiri ni kio wonire gatheti kiuria atiri kagwe na utiganu wa miario ya kana muonero wa maundu wa president na deputy wake the president augire eyo ni miario primitive and backward the president waigire atini riu deputy president aroiga atia araiga andu othe bururi keki ya bururi kugayanwo ni kila mundu na araragia kanitha-ini wa muhiko ni kuria mihute PCA kuria Nyeri county kuria mukuru-ini kwa mundu gwitwo Kagucia na ndona hamena deputy governor nona deputy governor wa kundu gwitwo uyu ni deputy governor wa Nyeri Kinaneri niwe uyu ndiramu ndamuonera haha yes the deputy governor of Nyeri na ni gukeno makire nake ni mubunge wa kundu gwitwo mukuru-ini na Kagucia Kagucia. Haya ndete goko na hendo gitugiongerera no ciuria igokaga meciria-ini makwa ngwigua ndi na ciuria nyingi cia kuria kire kiroria na ndigo gicoke tondu kia opinion ni fake lawyers ya raigwa makirwo TV ni ri marahota macira ri do they win or do they buy the case kiuria kiaga kiorio hau mukenya ta wiurie ugigwa wakiri fake ni ahota cira ri na page 18 Moisrael daragwa okay gwagwa niki enda akoretwo kiamba arekaga ina iguru etabatia arauragia mabomu tambura nigetha ambe agagito ici acokerwo igire ground goka ground offensive riu igira ground ri nginya kiroboto keherio Gaza na niguo arenda Gaza ituike flat arenda kweheria itoi icio cietagwo Hamas na itoi ararwa nacio history ya Palestina Israel umenye hehede gwatikire kwa establish a Jewish state 1948 kire matiendaga ndokatia Arab ni maregire Palestina ni maregire no macoka makagatire ithuĩ twehitire na tĩri na ngai witũ ati matigetikira kugia na Muisraeli na bũrũri wao riria kwanireirwo guo kwetokira Balfour Declaration
mundu gwitwo mwarafu maria atandatu mabũrũri matandatu marafu ni marokeire kuhura Israeli akimagutha mothe na thiko ithathatu kwimega atiriri ati Muisraeli gani amaguthira ni aguthira andu matara gwitagwa matareyuriria ritakura morire matongoretio ni mothe mabũrũri matandatu kwa ihinda ria thiko ithathatu na agitaha ithaka icio nginya Golan Heights ndona riu niguo kuragia atiriri haro ino ri ndingicaririo njira ingi ya kuminina other than itakwatĩa ni mundu gwitwo mu Palestina ahe mu Israeli thayo na etekira ati bũrũri ucio no wa Muyahudi turikie na page 21 page 21 riri murari sherehe cia mashujaa tuone hiyo picha jamba cia irario wira kuria Nyeri tondu hatire matino no ndo wa kungwira wa mashujaa o marari wira ni miako mararuta ira wa miako kuria Nyeri Nyeri town ha ne koroga ha mesaiti magiaka muthenya wa mashujaa ngetha mundu oneke akuria nona haha uguo nona kwi mundu rarehe kagoto kwi rarehe muthanga na kwi mundu wa thimiti ni kwi mundu raitagirira thimiti na ucio arikia ni anyua iria na he ungikoragwo ha thi hetagwo chini ya mnazi ha chini ya mnazi ni watarire wa chini ya mnazi ni arihagwo goro gukira yange na hena operator na wa thimiti ri niwe wanjira ni arihagwo goro gukira andu arengi nundu wa iria eni anyua iria nundu wa rukongo riu andu aya ari kuratuka kuria county-ini ri ni kurakwo muno tondu thirikari cia county ni ihuthahuthetie mawatho ma miako riu investors aingi ni maraigirira uhoro wigie gwaka riu guku ni Nyeri muthenya wa mashujaa aya me site makiruta wira magiaka turikirie hau tugicokeria turore ngathiti ya The Standard niguo toria yandikitwo kana tiguo njoro ni na turia tunyitie riri Mushipi na kama mweri 26 niguo turanira miaka 8 kuma ria twanjirie kurutithania wira nawe umuthenya mweri 20k muthenya mweri riri 23 ana thiko ithatu 24 25 26 mweri 26 twina birthday ya miaka 8 igakorwo ko haha ibi tugikira haha kana uria ngitungi we stand guided yes sasa wajeroge katuruta wira asante yes Kamau niko wega wa githiji ngeci atuthie ngathiti ni ya The Standard ndogoria na ngathiti ya The Standard iratwira atiriri twenyitanyitie muthiori na mia twiratuhe ruriginda atiriri Mushipi oturero tugatheri taru ni wako kire kalima ka muico riu ni wako we kalima ka muico ugwika uguo ucarie fundi wa iratu aguturia kalima kange nona Mushipi ire hekanya mugathesa irima ka ni ko gucaria johero ri o mundu githenda ri githimi kiake kia johero na ohaga riu ginya kiria taru ngiko johero yaku ni 34 ungikioha Mushipi atia wa 32 riu ni ugukioha ni ukuha toti kwenda to kurati katriri nyamu no Ruto araruguririe iretwo uhoro wa ugima mwire ya UHC iretwo Ruto kiari iroka na nithi tukumifund muno thirikari no igutiri kuri thukumaga thirikari kenda ikondo irutaga mbia kuri muingi na riu ni gweterera tugweterera angikorwo uri hagwo ciringi 90,000 kwa muhiano nyo beca cia nyumba uri aba ukarengwo 1,350 NSSF akagira girigana giri na ciringi 80 taxable income hau ne giri cigana wakwa bokeri icio nigetha riu utaxwo giri 89 na magana mugwanja niguo NSSF de tax ago yaba ekarutu arafu ukataxwo maba kuruta NSSF afu ukaguthwo tax na ruginya housing levy ni raba kweherio NHIF ni rongererwo turarengagwo ngiri na magana meri riu ni ngiri 2 na magana 475 ngiri 2 na magana na tena turarengagwo ki ngiri na magana meri na tene ri ciari magana 5 nituge ni ta ngiri 2 na magana 5 mundu ararengwo koguo yo wongererwo kiria ya kiria NHIF kongerwo na ngiri 2 hindi ya Uhuru twarengagwo magana 5 riu hindi ya President Ruto ni ngiri 2 na 5 tuongerwo maita mau mana mega ka mundu wa ciringi ngiri na ita musharari ari nukagia ngiri 70 ngiri 30 rithia na thirikari mundu wa kagana thate ukaneana na iria ngagirwo gitinginitia icio ndungithio neane
Mundu wa mushara wa 500,000 irathi na mishara mundu wa 500,000 maikomita u ta andu a 500,000 ni ariri no na Brendan Duhai Brendan wa 530 bezo cia nyumba ri arire ngagwo 7,000 na 650 imagine ati nyumba araikara atekale go sigana 7,000 na 650 icio ni cia nyumba acoka kale go 2750 cia NHIF NHF arire ngagwo 14,000 ucio ni wa 500,000 ni akire mudosi NHIF arire ha 14 ta imagine 14 o mweri kaka wa 800 ta MP ri arire ngagwo 22 na cia nyumba kale go 12 Joroge no niguo yagi ukoro nikio itagwo pay as you want tondu one kiria ya na tugucaria na turacaria taramu ya taxation na nimeguka na tukwari horo cio wa tax ri taxation iratwira Kamau, it is supposed to bridge the gap between the rich and the poor by punishing the rich, not punishing akiri gora thukuma haya running riu tari ungikoheagwo mushara wa ngiri tajira atiriri ugirete mundu wa ngiri 10 ri arengwo ngiri 3 na mundu wa ngiri 100 arengwo ngiri 3 that's not fair reke koro pay as you earn kuringana na urathukuma to be unfair kuiganania andu othe na taxation yani yagire ukorwo kuringana kiria mundu ena urathukuma mbeca nyingi ukarengwo muno ini uguo mutikage kae mutigakinage na mwitikire uguo waheo mushara munene thirikari no gwirigiraga mbeca nyingi tari mundu wa 500,000 maikomire mbeca iria arirengagwo ni thirikari ri arirengagwo 147 o mweri 147 o mweri nicio thirikari ri oyaga kuma hari mundu ucio rua ni andiritu ndiritu ihura no wa hau arirengagwo 147 o mweri igathie na thirikari gathie ko turehera dawa thibitari gwaka mathibitari kuriha ndagitari guthondeka bara rugo tukuhana ruraya no go rubese ugo turarengwo Kenya ikuhana Switzerland gukwagira muno no te kuriha thibitari ni sawa tu guikara maisha mega aikomo de kuriha gutiri kindu kigoro kama ugwire ta thibitari arenge ni maharitio ni tarugama gatagate ka gatheti Health and Science turero mathina ma fibroids na fibroids ni giete atumia muno atumia ngene maga kugia mwana no do fibroids na heda gitari uko town owe maundu maya do fibroids karaja anyway ndigadari kana ningoka riure he mutumia ha horauga aikarite na thina uyu ma na akaigua kia I dream of one day becoming a mother tondu wa fibroids rege guthinjo rege karuto nginya nyongo ya mwana hindi ni gukora mutumia ungi akihura mwana wake ni ukora mutumia akigia mwana agate ni ukora mutumia ageita mwana uyu arauga ruo ruria akona ruo ni rwa kwaga mwana no do fibroids na ni ruo ruo muno tondu ni ruo rwa meciria na mutumia ndonaga na dio niki Kamau mutumia ndona atakinyaneire atagite mwana riu uyu arauga atuire geretie na ruo ruingi muno to ni arenda riri kuongithia kunyita kana arafu ndimenya niki taru no natumira metwana mangemenya ndugiaga mwana niguo majagia kwaria ati kengongithia wakwa haya itakotia stigmatization ni juru muno na ya kwira mundu kindu gigutuma uigue fiu ndukinyaneire fibroids ni tuwibo tukuraga thiini wa uterus kana nyongo ya mwana na but sikosi cia cancer sikosi cancerous no wibo no sinenehe nginya kana cigane ta no gakoge kanini kaigana ta mbego ya apple no na mbego ya apple itudari apple kana inenehe or as big as an avocado igane avocado in unusual cases they can even be larger no inenehe ihakwe no dekiga na melon no head agitari rogwa yes women with fibroids can conceive carry a pregnancy to full term very good
tikuga ati tondu na cio tendangigia nda no henda na age mwana tereke tuyuria atiriri otho gutuka tuli caria marigitari na maundu maragirio muno nginya uria ndagitari hindi we Thursdays na nginya kimuri age oria mutumia arakura ri noguo akoragwo na chance ya kugia fibroids aiko we mundu muiro we mu Africa riu niguo thina uria twaikeirio ino ndire etimahitia maito ni gwikora tondu guti mundu wakiugire kure kwenda guciarwo obesity wongerera urito kama wakirio urito ria wagirire tiga mutumia tiga gukirio urito tiga urito munene geria kunyani na nona haria ciukaga akabica kau ni turoni haria cirekagira tiga oguo riu nona ruhoro wa urito na kama uri ti handu hothe ha guthio maguru ungithie na nduthi tiga utidoge ya nduthi abata maguru hari uramenyerete agikorwo kwanyu mweka history ka mathina maya ma mathugumo anga ne kuri ginya horo wa family soso wanyu anga kani ho twiragwo turie gomi na ndero ha he kindu kikiretwo soybean milk ungihuthira soybean milk iyo dio ni iriko soybean mishiri etagwo ata mishiri etagwo riri French beans tio soybean food additive consumption vitamin D deficiency eyo dinamenya no nenda tociketherwo ndagitari ari horo wacio fibroids ono maketrakirwo kuna atumia milioni 9 thini wa thi makona thina uyu 9 million ubiroga ma page 7 nire wai mahaume page 7 page 7 yo ya gatheti yo do you have an eating disorder adege kama umati otakuria kurega matariaga irio kurega amwe ni kurega amwe kwaga appetite agatura atete itawa anorexia uko na mundu ahejete anorexia nervosa is voluntary self starvation mundu akarega kuria ndarenda kuria nigwa heje I don't feel like eating I won't eat it for whatever reason akarega kuria uko na mundu ahinyarire na ni kurega kuria ucio ni umwe heno ngiwe na bulimia nervosa ino ni ya kuigua atiriri which is then ne frequently occurring binge eating episodes are a part of bulimia nervosa which is then followed by compensatory behaviors mundu angeikara thiko cigana ate kuria muoyo anga ndogena wiki imwe ikimo ni ugukua ikimo ni uguthonga ndu ni yakuruma na nywe mai na riri ni ndamenyire amwe aria mekaga ate kunywa juice ya karati nigetha alteolito aigane riri aigane ruthigenge kana akigerekania na andu taraigwa metagwa Jada Pinkett one ate edwo na Hane Rihana hede do Rihana arokagira bacon urakora mundu akirega ati akunywa mai tu mai meho anga ma tamakeruro amwe ni kurega kuria njoroga ko ni kuria ria iria piu huna ogo ni ruchini ria shafacinya ru amwe ni kurega marega curu uhune na akabona mbao ru kindu kira kingi kimakagia ri taru ugana mwana aku ndarenda kuria ri amwe ni maforce gwo kuria ugaforce mwana kuria ugatuma mwana akamena irio akura akamena tondu onaga irio akona giboko giaku onaga irio akaririkana uria wari tough akona authoritative na kwi authoritarian ru onaga authoritarian mundu wa gukuma na kuhinyiriria aya tulikie na Ciadora page 20 ya coka main riu page 20 Dora ithire Dora riu iragithakira 1 irorete 160 weekend iyo ri irathakagira 150 ugrathire fegi mweri okay mafegi manike ustathia hathara fegi monite gucianira maritwa ha tondu no ku tukigita kanyamu ri cirari irendagia 155 imagine kende ciringi 155 no atirire Kamau thina ria tukona guo munene na ne je mwana na mweshimi wa kanini kega ni egokwira hindi ciothe mungituika bururi wa gukoragwa ati nyino kugura muragura balance of trade ikoro besiria yani besiria mura idiria murendia nanja na iria muragura ni itiratwara na ri mutigeta go control dollar gwekindu mweri demand ya dollar ni aingiha ni ndu indo iria muragura gwekindu mweri wetatu kana wena mwaka uyu turi ni ndaigura president oiga ati mundu ina ndora amirekererie tondu ni kuharuruka kaitari ya haruka no kwabatera bata no kuria ndoria kama he maundu henya musitagwa riri demand and supply
demand and supply ni cio determinaga uria kindu giko uria cigutire ndona thirikari ngeria gwika atia no ira watu then ndigitigage gutinde gitwira that's ruho thirikari ino igitige gutinde gituhe mwihoko gutari makire tondu urokokerwa atiriri dora ni kugwa no turone kiambata tarure ndora indo citu iria tuhuthagira guku bururi-ini ri nyingi ni kugura tuguraga na nja indo cia miako indo cia kuria indo cia kuhuthira na mahuthiro maitu ma nyumba so na tuciguraga na dollar what happens tukajia ku demand dollar yoneke ni undu wa demand ya dollar kuingiha ri ikagia goro no demand ya dollar inginyiha ri kama uri demand ya dollar inginyiha thogora wayo kugwa thi taru mutu tha ici nduraima uria waimaga tondu demand ya mutu ni thiete thi ni undu wa mbembe iria cieku no ego tureretwo ni kugwa na gutire mundu andu makometikitie ta president wao niguo etiguo president wanyu angikamwira undu ni mwitikagia uria aroiga riu aturie ni kugwa ndirirago iwanu iruire ya thi 160 dora ikuongerereka wa mbere aturie gutikura dora ikuongerereka undu wa mbere indo ya indicators iria tuonagia indo ni iragia goro ri ni tugiaga na kindu gitagwo inflation na inflation njira ira nene muno ya guthoma inflation ni kuya ngiri imwe uthie nayo supermarket umuthi uringithanie na ngiri yo ta mieri igana na hau kabere wone the same 1000 na kiria ragura niguo hatie na thina joga no ria ndauga ni atiriri munyite wega ndo itu na die na uru nduhititie twiragwo ndeto cia ma au uracira wega muno guti undu muruta maheni haya tathie page ya mwisho wone ria tathoma headline njira rauga atia Gor Mahia ni team ya mufire to Kogalo quench thirst nyotora with the cold Tusker on warm afternoon ni view at Gor Mahia quench thirst with the cold Tusker on warm afternoon ruo geta uremwe kwa mweri ni kuga atia ma athaki ya Gor Mahia marathire handu kwina kumuthia kwina riua tondu ri kwina kariua o mundu araguthata muhehu aya no gwe tugo mwandiki ramani ekuminaga atiriri Gor Mahia ni rahotire Tusker muthenya wa ira ngucini ni ya ligi ya bururi ya Kenya Premier League na undu ri okiriho ni ati undu ni uraiga pressure hari coach wa Robert Matano haya kandu kangi tondu gaka ndaka dedicate kwi Kieni one kana mundu wa Kieni gwitwo kanini kega nona mundu na t-shirt ya red handu areto Odegaard ri ni captain wa team ya Arsenal haha ri ahagite coach wao gwitwo Mikel Arteta gacaini kaurona hau tondu team ya Arsenal muthenya wa Saturday ni yathakaga na team gwitwo Chelsea na maimire draw ya bao 2-2 kichwa 2-2 no Arsenal yari nguthe bao 2 noti no ikigira ruko chwa raiga atiriri ondrama kyo ni resort ta uria athakia a team yake ya Arsenal monanirie mahotetwo muhoretwo bao 2 na mwiyugeni mwikwene no mautire gucikomboa uri mufiro rathira 2-2 yes okay igani kali kati ya Arsenal na Chelsea koriga tugira the latest kana tugira results ya miaka mingire Chelsea na ikombe iria cia bata ona ngoni nini tondu yoete Champions League na Arsenal ndio ya Champions League no tugira ligi ya Arsenal ibere tondu ni yoete ligi nyingi ukira Chelsea no ni isiranaga Chelsea Tottenham na Arsenal ni isiranaga muno tondu ni cia London thegio na hau no atariria wega wa githiji asante rora kana heno ndu marakwira nigetha ikiguthe mwana nuthu oguo ri mwashimo kanini kega korwo ikareire hau ikareire nigetha tugicire cia bururi o witu ria wikaire na andu magaitikira tugakiuria ciuria tondu mwaga ninge kuria ciuria yes mutukamenya ni naku haya diranyita Mrs Kariuki dinanyita ha wega uhoro wa soybean niriko tondu yesiria ni etu hea soya tio ndigucia ni dire sure na tio kogo ni godariega ni ngumimenya haya mundu garajira atiriri ni ngorora kire ni ndirarora kiria iraigatia no agithio ni mundu utoka Kamawala net Dr. Ndagithika twari nake kuria Gatundu yajira ni mwonanire twari nake thegio ndagitari Kamau haya he mundu garajira ati itagwo soya bean tondu ngo ni soya yo ndreciriria ri kora utuika ati soya bean basi ni kirehaga ki iria soya milk ni rehaga fibroids by the way gagucia ne yo soya bean ne yo yumaga soya milk no dire sure ndiuhegereire muno maundu-ini macio ma mirire ona ndiere Dr. Rose John no atwire ne rekwe wake maundu mau haya Zak Maina wa Naivasha ri aroiga atia ariga ni ndaguthirwo thimu ndi ngari-ini hare hetagwo kaka
na ru athia hau agaikia thimu kabangwe kai gaka gathimo gaka kigana atia mundu Zach Maina uci angikorwo rathie waingira ngari ya matatu ndukuhinga ndirisha ri mwejamu-ini haria konja ukahurirwo thimu na ndirisha ni uhingure halo nigo kanjukite marauiga atia na haha ni mwejamu-ini haha he mwanake twaro maretwo atia maretwo ariko master touching miscreant one na wedo thimu yaku eja na ngoria tiri kama niki gituma andu maruire gite gya ndirisha-ini matatu-ini nendo wa karuhuho matihinguraga aikaraga ho arenda guikara na hau kona-ini no ndarenda kuhingura gicicio riu hende wahingura gicicio ke niguo ngukwiraga ri na hae mundu ri na naona urothe ureka ri ageka atia no mutugo moru muno tukwaragia nawe tukira na rucio tugakorwo na kanini kega mweshimiwa ona ndinakorwo rucio mwena u tuna mweshimiwa kanini ke ona itareketie kuga kega ri thimu ya thie sawa riu ningwenda ugethire mweshimiwa kanini kega ni thari athigire tukona Joseph Kinyanjui ni mutarani wa mbeu njithi na tuko tukirora horo wa itemi ria in-laws kana uria andu aria metanitio na kurio hikanije kana aria korio hikite ni tutaga in-laws aria muciaranirwo na muthuri waku kana aciari yake kana maciaranirwo na mutumia kana aciari yao manyitaga itemi ririku hari kihiko ni kwageria magiritie giaku kana ni gukiharagania macio ni mutukirora muthenya wa muthi twina mundu gwitwo Joseph Kinyanjui thengi muno jokia ngatho cia mwanya muno kuria gwitwo mihango Kayore 2K Lodge jokia ngatho kuria Roy Gardens jokia ngatho kuria OJ ya Rwai na jokia ngatho kuria Mwea Executive Gardens koguo thene kuria gogo iratataga weekend yo ya mashuja thengi muno ni kunyitira kibindi kiu kia gogoyo kiria giokaga kwitukira Inoro FM na washukuru sana wote aria muroimirire na aria mukenagio ni tafarira iyo gavana ni amucokeria ngatho jitikiri riu garurire nyingira nderetine twina mwashimi wa kanini kega. Good morning.